Wapi kelele ya Samido? Ah, mũrĩega inyuothe tũgeithanie ũguo akorwo nĩ ũranyona. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Samueli na ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca mwathani. Atĩ aca aca baba wa dada Sara ithe ndakĩmwĩra nderirwo kanitha-inĩ wa Disciples na tondũ eho ndikũina ndaci no nĩ ndaci ĩyo kweli ambotiga ambotiga ndĩroria tũhĩ twitũ twĩko nĩtũkĩrera ambotiga ambotiga amũndũ nokarera kairĩtu gakwa waneneha ndũkanatuĩke mũrĩmi ũyũ maũndũ maanĩkagĩra mũndũ karigagwo anga nĩ ma anga nĩ ma niĩ kana inyuĩ ayo nĩ mwana wa ndigwa mũragĩthũkĩra. Asante. Ah, wapi kelele ya Samido? Asante. Ndio mukinyia kwa Ngai. Ndimucokie mwĩrĩ-inĩ hanini. Yeah? Eh? Mũndũ wĩ mũtwe mwega coka igũrũ. Aya, mũndũ ũtarĩ, mũndũ ũtarĩ. Mũndũ ũtarĩ mũtwe mwega. Okay. Rĩu na gĩtĩo kĩnene mũno njĩtĩkĩrĩtwo gũtũgeithio nĩ mũini twendete mũno wĩtagwo mwana wa mũtumia DJ Fatso. Wapi kelele ya DJ Fatso? Ah, hold on, hold on. Mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Ke keng'ane mũthuri ũyũ ũgwĩtwo kũrũria. Rwĩmbo rũrĩa mũiguaga ngĩina ĩ ũmũthĩ karĩrĩ. Ũyũ nĩwe wandĩhĩire rwĩmbo rũu rwĩ rwĩmbo rwakwa rwa mbere. Arabu agĩcoka akĩndĩhĩra rwĩmbo rũngĩ rwĩtagwo kĩogora. Nĩ twaciarirwo na tũkĩrerwo. Mũtikiuge arathimwo. No rĩu ona kũrĩ ũguo no nginya tuge njohi ndahĩta ndiatiga ĩgĩtira ĩtũmaga ngorwo ĩyo na ndahara arabu tũkĩrĩkĩrĩria tuge imaya maya matumbe maya nĩtũtiĩ thogorana. Ah, wapi kelele ya DJ Fatso? Guo na kĩ? Kanitha angĩkorwo no wende kũmenya oya guoko igũrũ ũguo, oya guoko igũrũ ũguo. Wĩrĩ nĩ kũmera. Mũkũnyitĩra ndũma-inĩ njũrĩte. Thank you so much. Ndagĩka o ĩmwe tu. Sam K. Mwathani arogocwo ngeithiai ũguo. Thank you. Njĩtagwo Sam K kĩrathimo. Jesũ akorire andũ manyitĩte mahiga makĩenda kũmũhũra mũtumie hĩtie. Jesũ amerire ũrĩa ũtarĩ wehia mũgũthe makĩũra gĩtũmi othe makĩrĩa hĩtia. Mũtuĩri ũrĩa ũngĩmenywo na wewe mũtuirwo Jesũ oigire tigai kũnjĩta mũtheru gĩtũmi arĩ mũndũ na mũndũ nĩakĩhagia ndiũĩ ngĩka atĩa kĩmwĩrĩ kĩa wĩhia kĩũre. Thank you so much. Tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Rĩu na gĩtĩo gĩkĩ mũreke tũmenye na igũrũ. Na ini matanokĩra. Mwecimwa witũ twendete mũno wa kũrĩa Thĩka. Mheshimiwa Alice Ng'ang'a Mama Siba onake gũkũ tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Thank you so much. Nĩ tũrathiĩ wega. Aini aitũ o harĩa mũrĩ rũgamai na igũrũ. Twambe reke twambĩrĩre na arĩa mainaga cia gũtwara andũ kwa Ngai. Makinyia andũ kwa Ngai rĩ, tũcoke tũmacokie mwĩrĩ-inĩ. Ĩ tiguo? Nĩgetha ciugo ihinge atĩ mambĩrĩirie na roho makĩrĩkia na kĩ? Na mwĩrĩ. Thank you. Arĩa mũtwaraga andũ kwa Ngai, rũgamai na igũrũ. Tafadhali nĩ nĩ ũndũ wa time ũkai ũkai na ihenya aini aitũ tũmahũrĩre rũhĩ rwega. Aya nĩ njũĩ aingĩ ao mũmonaga kũrĩa TV-inĩ mũkamathikĩrĩria marendio-inĩ na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mokire gũkũ kwa dada Sara. Aini aitũ na ihenya. Na ndĩramenya ningĩ twĩna andũ a bata mũno metagwo content creators na watambua na mũthenya wa mũthenya onakorwo ndikũmũhe inyuothe harĩ andũ arĩa erĩ mekwaria handũ-inĩ hanyu ĩtiguo ciana cia Ngai. Thank you. Onakorwo no chuma moto wetha tuone kana nĩ agũthondeka maũndũ. Aini aitũ maya nĩ mathaga maitũ. Thank you so much. Na tondũ ti aingĩ heaga mic. Thank you. Thank you mũno. Ũkai na ihenya o kũgeithania tu tũmamenye na marĩtwa na Ngai witũ nĩ akũmũrathima. Mwathani agocwo. Ũkandeithia wĩra please. Njĩkai ũguo korwo nĩ mũranyona. Ha marĩtwa njĩtagwo Mary wa Kĩbathi kana cũcũ wa Nairobi. Niĩ ũyũ nĩ Ngai ũgarũraga maũndũ. Ndĩrenda gũcokeria mheshimiwa ngatho. Mheshimiwa nĩwe waheire kĩheo kĩa mbere rauti ngiri ikũ. Amba ũtige. Ũka, reke hanini. Ũka, ũka kairĩtu ũka. Ũka madam, ũka. Ũka. Ũka we ũka. Gĩra ngiri ũkire. Ndũgĩre ngiri ũkire. Sawa, thiĩ na mbere rĩu. Ndĩrenda gũcokia ngatho nĩ tondũ mheshimiwa we nĩ ũnyitagĩrĩra andũ. Niĩ ndarĩ na ini ndarĩ narĩo mheshimiwa Aresi. Andũ arĩa othe ndetĩte ageni no mheshimiwa wokire. Koguo akũhe mheshimiwa wakwa rĩrĩa arĩ Ruiru MP, MCA thaa ici ningĩ no mheshimiwa wakwa tondũ gwitũ nĩ harĩa mam. God bless you na Ngai akũrathime. Dada Sara nĩ ona hetũkia ciothe. Thank you. Ũkai. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ngetwo na Isha Naomi. Wow, thank you Naomi. Tũkamahũrĩra rũhĩ rwega. Ũkamake nĩ time, ĩtiguo ii. Mũrĩega. Niĩ njĩtagwo Naomi kana Blessed Haki. Thank you. Rũrũ rwa rĩrĩ nĩ he ti rũu nĩ ũtwarĩtwo gathabarĩ ũkagimara ũyũ ũyũ nĩ aragimarire. Mũhesh, thank you nĩ gũtũteithĩria mwana ũyũ. Ndũkĩhutie rwĩmbo nĩguo kwĩrĩtwo kĩbungo. Rĩu nĩ ũndwarĩte thabarĩ kagimara. Ndenda gũkuona nĩ njũĩ harĩa ingĩkuona. Ndihĩkagwo nĩ marĩa mataimĩte gwaku. Ndamenwo ndirikanaga nĩ wamenirwo ĩ. Ndahũrwo ndirikanaga baba nĩ wahũrirwo. Nĩwe ndũkĩtie na Misiri gũtiumagwo tũhũ. Nĩwe ndũkĩtie na Misiri gũtiumagwo Aya tũhũ. kĩmwe kĩa mũthenya mũthenya. Mũthenya waku wa kũririkanwo hĩndĩ ĩrĩa ũgakinya. Thũ ciaku warona we mwene ma ndũkamenya ũrĩa gwathiĩ. No irathimo we ũkanjia kuona na kuma hau we ndũkauka tondũ nĩ ihinda rĩaku. Na gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ ona ũmwe ũkagirĩrĩria. Wow, thank you so much. Mũrĩega. Mwathani agocwo. Mũrĩega. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Ruth wa mam na dada Sara nĩ my prayer partner. Wow. Tũrĩ arata mũno. Ngai wa muoyo amũrathime. Hutia kĩbungo. Tia we. Rũgamai tũine.